Nĩ ngatho muno mwiroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩrire maũndũ nĩ maingĩ na nĩ mega nĩ tondũ tũkona ikereka rĩa gũbundithio na kũmenya muno warie ũhoro wĩgiĩ wendia na ũgũri wa thimũ na muno haha nĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ biacara na kothi cia moko nĩ tondũ njamba ĩrĩa rĩkĩtie gũkwĩkĩra thĩinĩ wa studio nĩ yũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ muno nĩ wĩra wayo mwega na rĩu haha nĩgetha akũnje na akũnje icũrĩ arũnge icũrĩ matakĩrĩ na mũndũ ũngĩmonia njĩra na mũndũ ũngĩmonia ũtheri na nĩkĩo Karis Mobiles thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Asante sana. We are good to have you. Thank you. Nĩ twakena muno. Na mwĩroreri witũ nĩ agwetereire na mũkahinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thank you. Yes, ndũkĩmwambĩrĩria na kũmũgeithia na nĩgetha kumanagia na hau tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Okay. Yes. Mwĩroreri wa Muthigi TV. Nĩ ndamũgeithia o harĩa mũndũ arĩ. Tageithĩka. He marĩtwa makwa njĩtagwo John Kariuki. No rĩtwa rĩa wĩra rĩgĩtagwo Karis Mobiles kuma kũrĩa mũciĩ wa Nairobi. Na ndakena mũno nĩ gũka rũcinĩ nĩguo tũteithanie na tũtwarane ũkĩmenyaga ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ na nĩ tũgũthoma ithuothe. Nĩguo nĩ twakena mũno na ithuĩ aingĩ makuonagĩra mĩtambo-inĩ aingĩ nĩ customer aku nĩ clients aku mwaranagĩria na thimũ no at least nĩ magĩkũĩ mũno na nĩ ũkĩrutaga wĩra mwega. Tukĩaria ũhoro wĩgiĩ kwendia thimũ kũgĩra spare parts rĩngĩ mabũrũri ma nanja ũguo kenderia a Kenya nĩ ũndũ wambĩrĩirie kana nĩ ũndũ wokire o ũgĩkũraga thĩinĩ wa industry kana mĩaramano-inĩ ya wonjoria? Okay, ingĩambĩrĩria rĩ niĩ ndambĩrĩirie ndĩ ta fundi wa thimũ koguo hau nĩho niĩ ndambĩrĩirie. That was mwaka wa 2009 nĩguo ndambĩrĩirie. Okay. Ũrĩa mũndũ athiaga agĩkũraga nĩguo ndathiaga ngĩonaga ikĩka kaũndũ gaka rĩ no nya kwa ndanduka nĩguo ndagĩa na rĩciria rĩu rĩa kwendagia spares. Oh yes. Na ngiuga spares iria niĩ ngwendia ndikwendia ta arĩa angĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo thiĩte ngũrĩte na ngathiĩ ngĩmenyekaga. Okay, nĩ gathabarĩ kaumĩtio ro handũ. Nĩ gathabarĩ. Warĩ mũkaniki. Na ndũĩ mabundi maingĩ nĩ arĩa maugaga kuja kesho. Kuja kesho wathira ũcio gakora rĩngĩ ndamĩambĩtie no kĩrĩa kĩngenagia na Ũkĩambia rĩu ũkĩona thoko nĩ yaneneha ũkĩambia rĩu ũhoro wĩgiĩ kwendia spare parts na andũ. Tondũ ndambĩtie mũciĩ wa Kiambu. Kiambu nĩ kwambĩrĩirie gũthondeka thimũ. Rĩrĩa ndathire ngĩthiĩ mũndũ athiĩ ũkĩgĩaga na rĩciria rĩngĩ. Nĩguo ndagĩire hau ngiuga ngĩthiĩ nyambĩrĩrie kwendia spares ngĩũka mũciĩ wa Nairobi. Kuo mũciĩ wa Nairobi nĩ kuo ndokire ngĩambĩrĩria gatuka kanini. Ngiga gatuka kanini ngĩambĩrĩria kahora. Ngĩthiĩ ndeyakĩte nginya hau nginyĩte. Na Nairobi kũiga nduka nĩ ũndũ raithi ũguo tondũ rĩngĩ hau nĩ hahĩngaga andũ nĩgetha tũmateithĩrĩrie. Ũndũ wa mbere ũkorwo nĩ kwĩĩtĩkĩra na kwĩima tondũ na niĩ ngĩthiĩ Nairobi nĩ ndaiguaga guoya. Nyũmba icio cia nyũmba rĩ nĩ ngũhota kũrĩha. Ndatara mbei ĩrĩa ndarĩhaga Kiambu rĩrĩa ndoka kwĩrwo Nairobi ngona ndikũhota. No nĩ Kiambu 5. Kiambu nĩ 5. No kana Nairobi nĩ werwo 10 kenyitanĩra. Rĩu no ndathire ndeyakĩte na nĩ ũndũ wa trust na customer. Hau niho ndathire rĩu ngĩkinyũkia ikinya rĩngĩ ngiuma nyũmba ndarĩhaga 15,000 twagayanaga na mũrata ũcio wakwa 15,000 he mweri rĩ tondũ ta mũndũ 7,500 na 7,500. Na hau niho mĩaka 2 mĩhĩtũku niho ndaugire rĩu haha rĩ no nginya nginyũkie. Niho ndaumire nyũmba ĩyo rĩu nginya ngĩthiĩ ĩrĩa ndĩhaga rĩu harĩa ndĩ thaa ici. Nyũmba ĩyo per month ndĩhaga 70,000 per month. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na aruti a wĩra thaa ici ndĩ na aruti a wĩra 8. So no gũthiĩ tũthiĩte wega nĩguo na trust na kwĩhoka Ngai. Congratulations tondũ nĩ ndona no makinya marũmu. No hau harĩ haritũ haha hagwĩtigithũkania rĩu na beshte ũtue wiki na nĩgetha nĩ harĩ makinya no nginya ũtue matua onokorwo me marũrũ ũkamatua. Tondũ rĩrĩa hakinya nĩ ngũtua matua macio nĩ ndonaga
ndauma nyumba 7,500 ngarihe nyumba 70,000 nguhota atia no kwĩĩtĩkia ti ciringi ĩrĩa wakĩingĩragia ndũrĩ mũndũ akĩona ĩno nĩ ingĩrire mũno na haha ndĩ kanyũmba-inĩ o kanini. Okay, ona ũrĩa ndĩkĩtie kuona rĩ, matua marĩa tũtuaga na ngoro citũ rĩ nĩ matũmaga ũkonekanĩrwo na ũkahingũka hakiri, tondũ ũngĩtũra wĩna guoya ndũkahota gwĩciria ũkinyũkie ikinya rĩu rĩ hau mbere. Toguo 7,500 ngarihe 70,000 icio ndingĩhota. Koguo ũgũtũra wĩciragia 7,000 ici ci haha, no ũngĩkinyũkia ũthiĩ wandandũke meciria, Ngai nĩahingũragĩra mũndũ mĩrango, ũkahingũra meciria maku. Wow, noguo nĩguo wekire. Na nĩguo ndekire. Nĩtũgũkohora nĩtũigua rĩtwa rĩaku mũno kwĩ ariho tutehotete wega na rĩu nĩ andũ athaka mũno, andũ mena riri mũno, nĩgetha tuone andũ mahota gwĩka atĩa maũndũ ta mau. Maandĩko nĩ matwĩraga tũteithanĩrĩrie na tũgagĩciria arĩa mangĩgĩteithania nĩ arĩa muona kanyamũ ta karis no nĩ tũkũrora mũno hau hakinyaga atĩa. Ũngĩgakinya gũkorwo atĩ nĩ ũranyitĩrĩra andũ, no tũgĩkinya we nĩ harĩ mũndũ wa kũnyitire guoko nĩgetha akũhingũranie unlock ukorwo na mbica nene, uhote kwĩhũra ume kambĩ-inĩ ume hema-inĩ na ukorwo na kĩoneki kĩu kĩna nene. Nĩ kũrĩ andũ ngiuga rĩngĩ makũnyitĩte moko, role models. Mawĩra-inĩ maingĩ rĩ no nginya ũkorwo na role model, ũkaugaga no ndĩrĩrie gũkorwo ta mũndũ fulani, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akinya hau rĩ, na nĩ njĩraga andũ aingĩ, nona ũngĩkorwo na mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka take, tahũrĩra mũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku rũhĩ. Tondũ mũthenya waku wa gũkahũrĩrwo rũhĩ nĩ ũgakinya. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanarume kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka. Ũngĩenda gũtuĩka kĩndũ mũthenya ũmwe, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ũkinyũkie makinya macio nginya ũgakinya harĩa ũrĩ. Ndũkanarume kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka. Okorwo ũrenda gũtuĩka karis mũrathimithagio kera Ngai ndenda gũtuĩka ta karis. Koguo nĩ harĩ andũ makũnyitĩte moko magakuonia na ũgakorwo rĩu ũkĩrĩ na ihinda ihũthũ mũno. Guti o wĩra ndwagaga challenges nĩ njũĩ, na mũno nĩkĩo ũkire nĩgetha tũrore rĩrĩ ũhũri wa biacara mahinda-inĩ maya tũrĩ. Nĩ ũrathiĩ ũkaigua andũ makiuga ti gũtheke, nĩ ndaroka, no kũgerageria, tũmĩario ũyũ ũraigua andũ makĩaria, no wĩ haha nĩgetha tũmbĩrĩrie mũhũri wa biacara ũcio hinya, na makĩria arĩa marutaga kothi ici cia moko. Tũngiuga atĩa thĩinĩ wa environment ĩrĩa tũrĩ, the political environment watha ici nĩ kũritũ, nĩ kũritũ na rĩrĩ ta ithuĩ tũmenyete kũruta indo mũritũ, na rĩrĩa indo cioka rĩ, niĩ ndarehe spare rĩ, kana thimũ ciakwa ndarehe rĩ, ndoka kwenderia mũndũ rĩ, o tũrĩa gĩtiribũ-inĩ gĩkũna maũndũ maritũ, wera woka kuongerera bei gũtirĩ gũkũgũrĩra, tondũ kila mtu nĩ ararĩra handũ. Koguo gĩtiribũ gĩkĩ maũndũ nĩ maritũ nĩ ũndũ wa ciringi ũrĩa hinyĩrĩirio nĩ ndora. Ta ithuĩ tũraruta indo kuma bũrũri wa nanja. Ĩkũ import, tondũ ndĩrona magoti nĩ mongereirwo ma kũ import harĩ arĩa magũraga indo kuma mabũrũri ma nanja. Magoti nĩ ũrona mamũhinyĩrĩirie. Matũhinyĩrĩirie mũno. Ta rĩu ona thirikari itũ nayo no ĩratũhinyĩrĩria. Sorry to say so. Tondũ one thing, niĩ ndarĩha magoti kũruta mũrigo na ndarehe spare yakwa, ndarehe nduka-inĩ yakwa rĩ, thirikari itũ no ĩroka gũkinyĩra kĩrĩa kĩnini ndĩrathũkũma rĩ, no ĩroka gũkinyĩra nginya kĩu kĩnini. Na nĩ ũkũrengetwo kũrĩa magoti. Nĩ ndareha igoti rĩa kũrehe mũrigo, nĩ ndoka okorwo nĩ gĩcicio nayo ona ũkĩrora teno yakwa githĩ ndũrona ĩrĩ ona kawathe haha nĩ gũthĩte thĩ. Koguo nĩ njũĩ customer nĩ mũkoragwo na flow but differently. Kũrĩ ũrenda gĩcicio, kũrĩ ũrenda motherboard, kũrĩ ũrenda charger, kũrĩ ũrenda earpiece, kũrĩ ũrenda mathimũ rĩ, mahana mĩrimũ ya mũndũ nĩ ta thibitarĩ, tondũ o mũndũ rĩ, kwĩ mũndũ ũnyitire thimũ nĩ ĩgũire yakwa gĩcicio agoka nĩ ĩgũire maĩ-inĩ, nĩ ĩthũkirie motherboard, no nginya motherboard arĩ ona gwa karis no ariũka.
anga nĩ yagire gũcharge koguo mathĩna ma thimũ matiagaga kana thimũ nĩ irwo koguo no ũrĩũka gwitũ tũrenda thimũ koguo ĩyo nĩ biacara ĩtathiraga na nĩ biacara ĩtagathira. Asante. Hari ũndũ ũngĩ ũrekuna ũrĩa tekinoronjĩ yũkaga yũkanagio na mathĩna mayo. Na nĩ ndĩraroraga mũno ngona ũhoro wĩgiĩ cyber crime warĩrĩirio na njĩra nene no ngona still ona inyuĩ mũrĩ endia thimũ rĩ kũrĩ ũrĩa mũkĩte na mikakati ya gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ kũrĩ na waragania nĩ kũrĩ na indo genuine ta tũtarĩrie tondũ nĩ kwarĩ mathĩna mau hĩndĩ ĩrĩa thimũ ciokire ũguo biũ na makĩria smartphone nĩ kwarĩ mathĩna ma thimũ kũiywo igathiĩ ciendetio ugakora rĩngĩ mũndũ gũtunywo data kũiywo data thĩinĩ wa thimũ yaku mathĩna ta tũu twĩgĩmainie na cyber crime nĩ tumĩte hau ndĩrona tũthiĩte makinya mamwe mbere tekinoronjĩ rĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũgitĩra ũcio ĩyo ta cyber crime naguo no andũ arĩa angĩ a cyber crime arĩa mekaga maũndũ macio moru nao makorwo marĩ o alert nĩguo ona matikomete matikomete onao so thaa ici rĩ thimũ tugaga o thimũ mũndũ aragia thimũ ĩmenyekaga atĩa nĩ yaku no ũhote kũmenya thimũ ĩrĩa wanatũmĩra kuma mũthenya wa mbere ona ko hũthĩrĩte thimũ 200 no ũhote kũmenya na raini yaku tondũ o thimũ rĩ nĩ rĩ namba twĩtaga email identical mobile ĩyo ĩtaga email number ĩyo namba rĩ gũtirĩ thimũ ihanainie no ta fingerprint onerĩ Safaricom onerĩ Samsung na Oppo thimũ ĩno he namba ũngĩhihinya hau cikoragwo hau citahanainie na thimũ ĩngĩ onerĩkũ o ta ũrĩa we ũtahanainie fingerprint yaku na mũndũ ũngĩ so wekĩra thimũ yaku hau line yaku ĩregisteragwo kũringana na namba ĩyo nĩkĩigua mũndũ aragia ingĩturakwo atĩa namba ĩyo nĩyo ĩtũmĩkaga na line yaku rĩrĩa wekĩra line yaku namba-inĩ fulani koguo niĩ no hote gũteithia mũndũ haha ti atĩ mũndũ akaga kũhoya namba ndeithia na thimũ yaku hũrĩre njĩkĩre line yakwa hũrĩre ti wega thimũ nĩ kĩndũ personal thimũ nĩ personal kana ono andũ mahũraga mũndũ ahũraga thimũ na nĩ mũndũ ũtoĩ ndeithia na thimũ yaku hũrĩre mũndũ fulani na ndũramenya nĩ ndĩrĩ ĩrĩkũ ĩrarutwo hau thimũ nĩ personal na nĩ private koguo nĩ ĩtũmĩkaga na wega na no ĩtũmĩke na ũru koguo thimũ tũmĩra thimũ yaku nĩguo na ndũkananeane thimũ yaku ona rĩu ona kama mũndũ ndũkananeane thimũ yaku mũndũ ekĩre sim card ahũrĩre mũndũ ũngĩ akĩta biacara njũru we no ũkanyitwo we mwene thimũ ĩyo nĩ kũrĩ mahoyaga na kũria kama yako iko na line mbili ti wega security tarĩu yaku ndona ũrahingũra na ritho nĩ nyonete irekĩrwo password tofauti yaku ndĩrona wamĩrora ũkehingũra ĩyo nayo no technology though no ĩrutwo kwĩ andũ arĩa tauga kwĩ maũru thimũ ĩno ĩngĩiywo rĩ tuga ndĩngĩtũmĩka kwĩ andũ arĩa no rĩu me maũndũ macio no athiĩ amĩoe flash nĩ kũrĩ software icio flash ĩrutwo kila kitu ĩcoke njerũ nĩkĩo andũ makuĩte ngoro na rĩrĩ wonaga andũ rĩngĩ nĩ atunywo thimũ ona gũtuĩka Nairobi reke kaũndũ kega gakerwo nĩ kega nona ũrĩa andũ maiyagwo thimũ tene kinya rĩngĩ wĩ ngari-inĩ ũgoka ũrĩtio athirĩte andũ nĩ nyonaga street-inĩ magĩthiĩ tuo mũndũ akĩaragia na thimũ no harĩa ngũkaga nĩ rĩrĩ nĩkĩo nyonaga andũ magĩkua ngoro rĩngĩ thimũ nĩ aiywo ũrĩa mũndũ aripotaga gwa borithi ũkona ũndũ ũcio nĩ atiganĩria ona kabathi agũre ĩkoragwo process tondũ the moment thimũ yaguthwo rĩ na rĩngĩ wĩna biacara ũkũhũraga rĩ ũthiĩ ũkaripoti borithi process ĩrĩa gũtũmĩra nyingĩ atĩ nĩguo thimũ yaku ĩngĩgacario no gũtũmĩra mbia nyingĩ na mathaa kaba ũthiĩte nduka-inĩ ũkagũra thimũ ĩngĩ ũgathiĩ na maica na mbere tondũ sim card namba yaku ya thimũ nĩyo ya bata sim card nĩyo ya bata ũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre na nĩkĩo tĩraga mũndũ nona wagũra thimũ okorwo nĩ namba ciaku cia thimũ twĩretwo nĩ kũrĩ tũndũ tũu tũbataraga kũmenya mũndũ agaikaraga oĩ ũgaikaraga ũkĩ-update-aga okorwo nĩ namba ciaku cia thimũ thimũ nyingĩ nĩ irĩ Google ũka-backup Google-inĩ ndĩgũgũcharge rĩrĩa wekĩra data ũka-backup okorwo nĩ message atĩ ona thimũ ĩyo ĩngĩũra kana ĩgwe maĩ-inĩ ĩkĩgwa nginya kĩoro wagũra thimũ ĩngĩ
wekira Google account yaku namba igacoka namba ciaku ni gucoka message icoke mbica icoke teire yake kioro acerete kegwa kioro kiria kia ndui kinege na irio historical ciapo maundu mangi ri twikaga na ithui ti kuiywo ona wega witu to nginya thimu iyo nima ni gwaga mai-ini ni gwaga kioro mwana ni atharagia no wikirite Google backup ndugute kindu giaku oh yes asante thegio muno na thimu watwira ni kindu personal na kitumi kinya gya kwariria direct ino o tukeragiria huri ya biacara ri thimu twikite pattern parcel ya miturire itu tari we nigetha ukinye haha ri ingitwa kuoya tu thimu yaku thimu irio hurite ni bengi yaku ino niguo huri wa biacara waku niho wabici yaku iri thimu gakora ni maundu ria twikaga na thimu kuriha biro thitima irenda kurihwo oko ni fee oko ni maguta ma kindu giothe ni thimu so igakorwo ni kindu very very essential nayo ningi gakimuhe mwenda-ini wanyu naguo haya nditoke riu uhoro wigie kothi ici cia moko ni uga ni hari andu uhete mawira ni guthomera ni kuri kothi riu ithomagwo nigetha mundu amenye uhoro wigie kwendia na guthondeka kireci thimu guthondeka mobile phones okay o guthondeka thimu ri kana kothi ino ya guthondeka thimu ri iyo ni kothi tondu nie ndingithi guthondeka radio okay ndingithi guthondeka TV ona ya gwakwa nyumba ngithuka ni ndwaragira fundi wa TV kana fundi wa radio citihana-ine citihana-ine okono wa computer thondeka computer okay so kothi ino ni kothi kado toroko ni kothi thimu ino ri ni kanyamu kanini gatikoragwo waya ku mundu ragia ithondekagwo ki oko ni radio ni ri mawaya nima thimu ndiri mawaya koguo thimu guthondeka thimu ni kothi oko ni TV ri nyenje ni ri tuanga ino hati andu ni nje ngingira neguo so ni no njire mundu acio muga gutire mawira ri kana acio mathomaga magie degree ri reke ndigukuhenia ithuĩ wĩra witũ rĩ ni ndiĩkĩte degree to ni ndiĩkĩte mathabu ni ndiĩkĩte maũndũ ma IT no nĩ nyandĩkaga andũ acio mandutĩre ũndũ ũcio ũcio itoĩ magwĩkĩre tarĩu harĩa hakuto nĩ njũkĩte handũ hathaka hakorwo na CCTV icio tiwe wĩkĩrĩte icio ti ni njĩkĩrĩte tarĩu no hote kuona wĩra wakwa ũrĩa ũrathiĩ na mbere o harĩa hothe ndĩ koguo ona itarĩ wĩra-inĩ ni wĩra wakwa nĩ ndĩramenya ũrĩa ũrathiĩ nĩma ona korwo wiko ona korwo wicagi ona korwo ndiko ni urarumirira ni ngumenya no ingirire wira na ingirire wira thaa cigana mutari kuo ni customer uri kuukire koguo na ingiga na complain ya customer ni ngumenya customer ucio ukire thaa cigana ni ekwendaga kina nima no ndwikite yo degree ndikite nyamu icio no ni ndumagira andu acio mekite uguo ri ni ututumagira nima na kidogo oko ni wira mukori gutiri hindi thina wa thimu gukaga thina wa thimu o haria mundu nima koguo acio muga gutire wira ri wira wiku tariu ina day ta muthenya ta wa muthi tondu riu kwanja muthi ni njui nirio chaotic muno no ni wikire wega ni gutuonera kanya tondu ni ngumenyaga mama muthi nduira kurari holiday ndu ndiramenya mathina ma thimu tariu ina day haukaga customer teigana ina day direct customer ni tuna customer muthenya uria tukuga gutire wira ri 60 customers on a day in a day muthenya umwe okay acio ni aturathondekera no riu haitu ri ni twendagia na kwi aria matumaga nikio wetaya direct aya ni aria maroka nduka-ini tariu ni uguo ndirenda guka twikire urire thimu nje karis ukoragwo ha agoka kwi aria matokaga ringi mundu ena ikuru ni matumaga thimu okay igoka gwitu igathondekwo tukamura ni njega akariha na tukamucokeria kuria so tuna direct na indirect customers uyu rumana ri ni motungata arenda no we ndaroka ebisi tuge riu thimu no yokereta murigo ta paso yoka ta paso ithondekwo ni ndihetu mujokeria hau ni hega biu nao nituge ni ta mundu ta muhuri wa mbica uyu wako gwitwo Ben nituge kuria Murang'a kwao nduka ya guthondeka thimu ndia
na we arenda kugura spare parts kuma kuri we ni kuri acio kana mundu Mombatha riu we ni ku supply o mu supply haje ukeni ije kurekia ni 50 customers ako tutioine kuonana 50% customers yo aja wana Nairobi tutio kuonana asa tutioine turutaga wira na thimu tondu ndekero na gatumirwo kuri okwe Githumo okwe Bungoma okorwe ku okwe TZ tondu nginya TZ okwe UG tukamutumira koguo urutaga wira na thimu eno thimu eno no irutaga wira no yo wabici no yaku koguo andu aria othe ringi marenderia kuria mari kuria gwitu Thaya haria stage hari njamba ikoragwo ho handu hendagio nyama ucio handu ru haguka nona ni wamurengera mathogora maya mothe ndamurengera tigiti wa guka mathaa macio angioka ri ni angiakorwo ona customer angita 5 na nona ni akuhinga riu akinye riu ningi angiahinga wira okorwo Thaya kana Murang'a akuhura thimu kalisi ndenda motherboard ya kindu ya thimu fulani mwinayo twinayo ikunginyira atia ni kuma hau igathi Murang'a shatu kana ngari iria kugatumirwo nayo ndagika mathaa meri ni hota gutungata customer wake au ni hega ndathikiriria na ni njuri ngi ni wiguite kaundu kau ukoete atia tondu onake gukinya kuona uguo ri ni kuona aronire uria Karis marona hena wira undu cio uyukitie atia miario yeriga kwaria I think it was last week ona ti haraihu ona ni mambiriirie okay kiria ni reciria riega tondu ni kuhingura mawira ona aria matari na ni gukuigura wandanduku no litingigiria wira ucio witu uthie na mbere gitumi niki thimu iri guthondekerwo Kenya ri andu ingi mati in quotes matiendaga kindu kiria kirathondekerwo kwao ndiui kana ni kuyukia matayukitie teknology yakwa mendaga kindu gia kuma nanja ndiui niki tweyukirie indu muno cia kuma nanja the other thing no hau na hore ringi no ngwire tondu riu ngiri mwena uyu ri wa agurire sometimes ni ukoraga ici ciragirwo na njari ni muratwenderia wege uyu ni aratara thitima huthirire ni aratara raw material riu ukona Karis thimu ena variety ena ya China ena ya India ena ya Korea ena ya US riu ni ngukona variety gicompare na kinango ni athondekerwo kinango ucio aratara kinya maguta kuruta thimu yo kuuke Nairobi no na riu sometimes cost igakoni thina cost of production na undu cio ngiri tuge thimu neri tuga neri kiria space ya thiini thimu ya thondekerwo huko Kenya ri yero ni ya 2GB dina andu aingi tha ici cina limit ya internal storage ina 2GB ni woka gwakwa ri thimu ya naruta na njari ina 256GB ina ya 2GB wathi nayo gicagi wahura mwathi Christmas wahura tufisa twire tutatu ri ni ihura no ina 256 ni ekota kinya kuiga document ciake thimu-ini yake hau naho no thino ugusire hau ona makirehaga wira ucio megucia meciria na mararega gwetha nderu ta Karis ni case stakeholder nigetha undu uyu kamuira wa bitie ri undu uyu no ni thoko yanyu ni muimiara mano mumahe mataro mumerekeria twendaga tondu ni ona ni thimu ndikuhura mbica igiri ha njiraga itharie ni uria ikoragwo ari annoying urenda kuweka moment ke gari ningi ukawerwo no storage na ke marega gwita andu stakeholder ni ota ma involve the right stakeholder ringi ndireciria tondu for one ni magundu gwita andu aria muno marutaga wira ucio wa thimu endia ona ho no nginya methe ahuthiri tondu no nginya uria muhuthiri mwendaga ki niguo nagithi haria guthondeka ri ni megukona idea tungithondeka thimu ya 32GB tukwenderia a customer 50 tungithondeka thimu ya 128 ni tukwenderia andu 200 magia na idea iyo niguo makinya matigathondeka thimu ya 16GB store ikomete koguo mathukia mathaa mathukia indo iria matumira ma involve every stakeholder niguo na makiambiria wira ucio ri makorwo niki mathi gwika atia thank you asante sana riu ndiritana riega president na raugire kiganda riu kiugiku kiri mwena uriku ni muno ri irathondekerwo
Kenyatta University acio nio mambiriirie okay yeah hau nĩ hega tũgĩthiĩte mbere mũno hau no hagire no macio nĩ momendekithia ma mũndũ gwĩtwo Karis ĩno nĩ thũgũrĩ yaku koguo ũmĩoe in and out harĩ mũndũ ũrenda rĩngĩ gũkorwo na kawĩra na nĩ arona rĩu kothi ĩno ya moko nĩ njega na thoko ĩno manene it is so wide no ndarĩ na know how nĩo matrainaga kĩu nĩ kĩũria ndĩrorio nĩgetha mũndũ ũcio one atĩrĩrĩ kana no ateithĩke na nĩ kaũndũ kangĩ ihinda rĩigana atĩa ndũĩ ona niĩ no njĩke arĩ ta part time ngauma mĩtambo-inĩ nĩ ngoka harĩa Mũnyũ Road ĩni ngamenya gũ fix thimũ icio hangĩthiĩ atĩa hau niĩ rĩ yes nĩ ndĩ ta Karis gutraining ũrĩa ũngĩiga wĩra kana kaũndũ gothe ũngĩenda kũmenya na mũtaratara I'll do it for free wow tondũ ona ndũrama charge aca tondũ he kaũndũ kamwe ndũire njũĩ tondũ twĩragwo atĩrĩ itininanagĩra nyeki na nĩma nĩ ndũgũka gũtrain atĩ ũke wĩige wĩra hau ũhũre aca ithia ũthiĩ ũgeteithie na he kaũndũ kamwe ndũire njĩraga andũ tani ukagwateria mundu mwega kando ungithi na kando gwateria andu 50 wina kando yaku moke magwatie hega yaku ndihoraga haiya ndingihora niki irakirika ogatiriri ndagwatia kando muri andu 20 kana 50 niguo mwero inyuothe moke mugwatie kando-ini yako mwaki ucio mwathi naguo na ndunahoria yakwa ndinahora ndunahoria yakwa no yathi na mbere gwaka koguo ri ungihingura na kaundu kangĩ ati ti tondu nĩ mũingĩha reke ndũmĩre ka example Ngai akĩũmba nyamũ cia gĩthaka nĩ amenyaga ũrĩa areka tondũ ombire mũrũthi ũrĩa agethwariga thwariga rĩ ciriagwo nĩ mĩrũthi na thwariga ĩgĩciara rĩ pa year ĩciaraga kana kamwe nĩguo nĩ ĩciaraga rita rĩmwe o mwaka mũrũthi ũciaraga twana tũtandatũ na ĩciaraga maita merĩ o mwaka no mũrũthi waciari ũrĩaga thwariga nĩguo kaĩ gũthiaga atĩa thiara ĩciaraga kamwe mũrũthi ĩciaraga twana 12 mwaka ũmwe na mũrũthi ũrĩaga thwariga no thwariga itirĩ ciathira koguo na gũkũ tũtingĩninanĩra ingĩthomithia andũ 200 kũmenya wĩra ũcio tikuga moka kwagiria gwakwa kuriyo niguo kana moka kuninira customer hapana nima asante sana na nikio githeremaga nikio nyitirira andu netuge thimu nacio ri hindi ria murendia mwendagia thimu na spare parts nigetha tumenye nigetha hote kuingiria kiuria giki ni mukwendia thimu mwendia spare parts na muthondeke kana specialization cia nyiriku Karis ri yes etagwo Karis mobiles niki Karis athondekaga thimu Karis endagia spare parts cia thimu Karis nĩ endagia thimu cio cienyewe na Karis kuma mweri wa ĩrĩ nĩ akwambĩrĩria gũthomithia andũ gũthondeka thimu so na nĩ tũrĩendagia accessories so that means woka gwa Karis wĩna thĩna wothe wa thimu ũroka ũkaninĩrwo gwitũ wothe kwĩ gũkũ ĩta supermarket ya thimu ati ona korwo ngũkĩte gwetha cover ya thimũ rĩ nĩ ũkũmĩona gwitũ nĩ ngũmĩona kwanyu woka ũkwĩta gwetha charger nĩ ũkuona gwitũ kĩndũ gĩothe kĩkonainie na thimũ nĩ ngũkĩruta hau hau nĩ hega ona haha gũthomithania nĩ hangenia tondũ tũrauga gũtirĩ ndekithia mĩeke ĩyo ya mawĩra na tukorwo na andũ competent wĩna andũ igana rĩu wĩra kũrĩa gwaku thaa ici ndĩna andũ anana na mateithagia muno acio nĩo mokaga gwakwa acio nĩo marĩaga gwakwa koguo wĩna family ikũrorete ndĩna family indorete na hau ndĩhega atĩ kũngĩhingwo gwa Karis andũ acio nĩ mamba marigwo rĩu nĩ nako hau ndĩhega that is acio arĩa me Nairobi nĩ tũrĩ nĩ ndĩ branch ĩngĩ Kiambu kũrĩ ona andũ a wĩra nĩ ndĩ branch ĩngĩ Rwaka ĩrĩ ona andũ a wĩra so no tukiwite ni Ngai ucio ni Ngai no thie na mbere kioneki giaku ni kioneka ni kinene hari andu ringi mangenda kumenya kuria mangigukora guku Nairobi Rwaka Kiambu Road itondu woka nawe gutura na kurunga mbeu njiti ona gutuhe mwihoko ri ona ithu no twende kumenya kuria ugikoragwo okay wa mbere no tukinyirana na namba citu cia thimu
695 843 843 kana 0716 0716 281 281 494 494 kana 0114 927 905 905. oho nä tå koragwo mitandao-inä ya Facebook. Very active. Yeah. Karis ndũgĩkoragwo rĩ very active. Yeah. Na fans aingĩ mũno. Twĩtaga Karis Mobiles. TikTok Karis Mobile. Instagram nĩ Karis Mobile. Na oho nĩ tũrĩ na mũtambo wa website. Rĩu cia rĩu nĩ ikinyũkia rĩmwe mbere nĩ ũndũ wa andũ a kũraihu. Yes. Atĩ ona mũndũ no ode thimũ ithondekwo. Wow. Hau website-inĩ. No ũgũre kĩndũ o gĩothe hau website-inĩ. Atia. Nĩ tũgũkorwo na online classes o hau website-inĩ. Website-inĩ yo. Ti atĩ no nginya ũke gwitũ kĩrathi ũthome. Iria rĩega mũno. Tondũ rĩrĩ mũndũ wĩ kũrĩa Naikuru rĩ arenda gũthomithio nĩ Karis kĩre website-inĩ. Nĩ tuge ona uma harĩa wĩra-inĩ ehe mathaa merĩ na nĩ ũthiaga ũkona mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ njĩkĩrĩra gĩcicio agakwĩra niĩ ndiũĩ thondekaga mouthpiece peke yake koba irathi ciothe nĩgetha ũyũ ũthondeka mouthpiece rĩ ona gĩcicio ahote gwĩkĩra hau nĩ class hau nĩ hega. So nĩ tũkona online classes that kuma next year kugo indo ciothe undu ugienda kwenda kumenya undu indo uria twekaga na indo iria twendagia no uturumire www.karismobiles.com www.karismobiles.com hau ni hega biũ nigetha njamba citũ nacio rĩ cigithio na mbere o ũrĩa wambatĩra nawe ũgathiĩ magucĩtie mũkambatĩra hamwe na hau ni hega mũno makĩria. Mũndũ ũngĩenda spare parts guothe deliveries rĩ nĩ twĩkaga kĩrĩa twĩraga customer witũ no agũra kĩndũ wĩ Naikuru ũrenda gĩgũkore ha. Yes. Twĩre atĩrĩrĩ ngari ĩrĩa convenient nawe tondũ okorwo nĩ Naikuru nĩ kũrĩ 2NK nĩ kũrĩ 4NTE nĩ kũrĩ Crossroad. Twĩre atĩrĩrĩ kũringana harĩa ũrĩ nĩ ngari ĩrĩkũ iguaga ũiganĩire tũgĩgũtũmĩra mũrigo nayo na mũrigo waku nĩguo ũkinyĩre wĩ safe nĩguo. Na ndonire muorganizaga wega ũkahũra thimũ ukauga nĩ twaneana mũrigo nake akinyĩrio akahũrĩrwo akagĩra confirm kana nĩ akinyĩrwo hau hakohehega biũ. Niki gĩtũmĩte wendo ũguo Karis nĩ mũndũ mwende wa mbere nĩ watwĩra nĩ trust. Niki gĩtũmaga andũ aingĩ moke ũguo andũ kinya matakũĩ ndamaka kũigua 50% of the people customer kure bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ona matikuonaga. Niki gĩtũmĩte okay one thing yes ati kuona Karis ona woka wĩra-inĩ uga ũrenda gũthondekerwo thimũ nĩ niĩ ngũmĩthondeka niĩ so wow ndĩ wĩra-inĩ tũiganaine ithuothe. Yes. So tũteithanagia wĩra-inĩ ithuothe ũndũ ũcio ũngĩ ona andũ rĩngĩ mathiaga methete Karis no mũndũ nĩ okaga kũnjũria niĩ customer mokaga kũria magoka manjũrĩtie Karis eku kana Karis no tondũ kwĩ arĩa me rĩciria atĩrĩrĩ ndiagĩrwo no ũkorwo ndĩ hau batiĩ ũkorwo handũ wabici na tũmaĩ ũgĩthiũrũrũka ũguo na gatĩ but niĩ ndĩ hau throughout the day. Wow. Tũgĩteithania na acio aruti akwa wĩra nĩguo. The other thing trust njĩraga customer atĩrĩrĩ njĩraga ona aruti akwa wĩra atĩrĩrĩ nona trust ndĩgũragwo na mbeca nĩguo nĩ watũmĩra customer kĩndũ yes nĩ arithĩka nĩ sawa nĩ arĩhe customer oka gwitũ nduka-inĩ rĩ nĩ athondekerwo thimũ nĩ ndagĩka 30 kana nĩ ithaa rĩmwe tũgagũthondekera thimũ yaku twakũnengera thimũ yaku wĩ sawa ũtũrĩhe rĩu inyuĩ mwĩ specialist rĩu inyuĩ ona mũtingĩbatiĩ gwĩtwo bundi tondũ naigua nĩ haha nĩ specimen mũroya koguo rĩ tĩra customer ithuĩ ũtũrĩhaga wona no iganĩra na services citũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nona convenience time ũngĩũka gwitũ tũkwĩre nĩ ithaa rĩmwe nĩ tũmĩkaga sure nĩ twagũthondekera na ndeka 50 kwĩ wĩra kwĩ angĩ tũkatũkena na ndeka 10 to kũringanaga na thĩna wa thimũ yaku. Yes. Okay kwĩ angĩ twĩraga thĩna wa thimũ yaku rĩ
no hote gututikira umuthi ukamia muthenya fulani kana ututigire yale kali ni tole system ya messaging ni ukona message ya kuma gwa Karis ikure thimu yaku ni njega ukaimurega atia kinya nira kumenyithia ni urakirio notification at your convenience time tondu kwa indo ingi spare no ilibidi twetie kuma nanja asante tukirikia ndagika imwe cihande thaa 4 nigukuritie kiuria ni nyonaga muno ukinyitirira andu no ranyitira twihono ndu cio rakeria andu aingi muno koguo we to guthukuma ikingira muhuko ni ucokaga you give back to the society how ndikwendaga tuhingiririe oho gicokerera tungikuona tuko tukirikia yes okay ithueri yes sorry ni live kuria mwena wa Facebook okay ithueri he undu mwe njitikitie ndithukumaga ciakwa ndi wiki tondu haria Ngai eragwo Ngai ni akomaga thina ni njui ndanagerera gathina-ini so ni njigua ruo ndona mundu ungi wina thina na nikio ni andu acio taru acio amwe rauga nyandikite yes majuririe wira no ni ndia hindi wira tukiona uria tungiteithania ikimena tiri no mwe brother basi dako tomoke toginya moke mwendie spare ni no muhote kwendia riri Karis na no mugugithukuma hau ni tuthiaga kundu ukimahe opportunity ni tuthiaga children's home to ni tuyetiriri to give back to the society na kira ugikanyitira Ngai itemi riu hano wira Ngai muthenya umwe umuthi gutiri wira Ngai ndage kuma wira akimenyaga hena kaundu kangi ugeka nima taru he children's home tufidaga every month ti ati njoke ha Facebook ndidengira andu uria njikaga asa ikoragwo ikaundu gakwa gakando koguo ona rio watu na twika tumaundu tungi tutikaga tuyonithanie nima asa ni twikaga undu ucio tukanyitirira ukira Ngai ni ukaririkania Ngai kaundu kamwe kawega kamwe agagukwamura wow thank you muno cokera ringi namba Rekia na nitwakena muno kunyitanira nawe. Thank you. Asante sana. Ukirikagiririo kiraga kigeithagia mwiroreri ono kimuhe andumiriri yaku ya kurikiriria. Okay, mwiroreri uri ongenda guka gwitu. Tukoragwo kuria muci wa Nairobi, haria junction ya Ruthuri na Munyu Road. Haria Kenya mpia cia kuagira tene. We hau ndongithie he fundi eri uria Karis. Gukorwo gutari mundu uramenya no. Nini nyendagia motherboard Nairobi yothe. Ona ja Nairobi. So andu ingi majui Karis wa motherboard. Tone icio nicio muno andu majui nacio. Na okone SPICs ingi. Twiraga andu ithuĩ twendagia kindu kiguthie gukenia. Kuo twendagia only original spare parts. Icio tutiendagia ici ingi. Okay. So twiraga andu we don't compete with others. We compete against ourselves. Wow. Tondu ne kugura spare ya original gwitu tukwire tutire tutiendete no ikorirwo ni yagite no original na ugikorwo toi Nairobi utoi dukaini ucuke ngari ni uhuraga na basitu ukagirwo hari uri ni undu wa direction so na no tukinyire kugerera namba njokere ringi 0726 695 843 kana 0716 281 494 kana 0114 297 0114 927 905 na no uturumire mitandao-ini yothe twita Karis Mobiles na kana website ine itwa www.kariskarismobiles.com. Asante. Thengio muno Ngai akurathime. Na no njuge kindu kimwe ithu nitwiraga andu nituri moto ya gwa Karis Mobile tuga customer satisfaction is guaranteed. Wow. Kuiganira kwa customer ucio niguo tukenagia niwe ukoragwo uri mbere na niguo na ni thengio muno. Asante sana Ngai akurathime. Ndiguthoma message to iri kuria mwena wa
kana nene Yeah. Nĩ njũĩ uma mbici mũno na no ũracoka wĩra-inĩ Yeah. no ũkĩgeithia aruti aku a wĩra arĩa mũrutithanagia wĩra Yeah. na nĩ wega na nĩ wĩra mwega mũno ũraruta. Ngai akũrathime na ũguo nyitagia arĩa matarĩ ũhoti ngwatio onake Ngai noguo arĩtũraga akũnyitĩtie ngwatio. Thank you. Asante sana. Asante. Ucio nĩ Karis Mobiles mwendia njorua wa spare parts oro hamwe na gũthondeka thimũ nĩ wakĩigua maũndũ marĩa ma specialized agũka kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ahũri a biacara o kũmĩrĩria kinyagia we wĩ hau ũraruta wĩra na ũraigua rĩngĩ mũtũrĩre ũkũhinyĩrĩria akwĩra nĩ kũgiginyana ũthamaki ũnduoyagwo ũguo na ningĩ arĩria mbeũ njĩthĩ arĩa maretha mĩeke ya mawĩra na nĩ twakĩigua mwaka ũkĩte Karis Mobiles nĩ magũkorwo magĩbundithania kũgwaranĩria na umethe website-inĩ na nĩ twakena mũno. Ngai akũrathime gwĩke wega. Asante sana. Nĩ tũkenaga twakuona ona mũndũ wĩrutagĩra mũno na mũndũ very accessible ũtarĩ nguthi na mwĩtĩo na nĩ tũkenaga mũno ro rĩngĩ. Nĩ ngatho harĩrĩria othe a tabarĩra ĩno mũndũ gwĩtwo Kate mũndũ gwĩtwo Karimi Isaac ona Ben gũkũ inyuothe. Ngai amũrathime tuonane mũthenya wa rũciũ ithuĩ kiumia twambĩrĩria ũmũthĩ ira ĩrarĩ holiday ya kũhanda mĩtĩ na angĩkorwo ndũnahanda ndũrĩ mũcerere handa mũtĩ onokorwo nĩ wa matunda na mũkona kiumia kĩrathime. Tuonane mũthenya wa rũciũ ti thayo. God bless you kuma gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro njĩtagwo Muthoni Wambugu Nyarari ti thayo. Tuma na Karis Mobiles kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi Munyu Road hau nĩho mathondekagĩra thimũ na kwendia spare parts. Tuonane rũciũ. Bye bye.